Harĩ bajeti ya mwaka ũyũ ya kaunti ya Nyeri, mbunge nĩyahĩtũkirie wadi-inĩ ciringi mirioni 30 cia tabarĩra itiganĩte nĩguo gũkũria matũra. Ĩndĩ kuma rĩrĩa bajeti ĩno yahĩtũkirio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mbeca ici irĩ cieka. Rĩu mbunge ya kaunti ya Nyeri ĩgĩũkĩrĩra gavana Mutahi Kahiga na maminista ake nĩ kwaga kũrutithia mbeca ici wĩra. Sisi ũkinyĩtie atĩ ena hinya wa kweheria mbeca thĩinĩ wa budget, kundi akeheria agatwara mbeca kũndũ kũngĩ. Ũndũ ũcio ti kana mũndũ ũrĩa ũramũhe power cia gwĩka maũndũ ta maya rĩ, kaĩ gũtarĩ na thirikari, kaĩ gũtarĩ na watho. Nĩkĩo iguĩ ndauga mũthenya wa ira kũrĩ andũ magũthiĩ igoti-inĩ. Speaker wa mbunge ya Nyeri John Kagucia nĩokĩrĩire thirikari ya Kahiga akiuga ndĩroya ũndũ ũyũ na ũritũ igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Rĩu agĩathana thũgũrĩ ya kũgũra mũgũnda wa gwaka nyũmba ya gavana yambe ĩrũgamio. Nĩ tũraheanire order mũthenya wa ira, turauga no nginyanagia county government ma implement project ici na thutha wa thikũ 28 county executive othe makorwo magĩũka gũkũ county assembly, o mũndũ akonania wĩra ũrĩa arutĩte na ũrĩa absorbete mbeca nĩgetha mbeca ici ithiĩ iteithie mũingĩ. Kwaga kũrutithio wĩra kwa mbeca ici nĩ ruo runene kũrĩ MCAs a Nyeri arĩa rĩu magakoretwo magĩthagathagio nĩ aikari arĩa mamathurire makiuga gũtirĩ wĩra maramarutĩra matũra-inĩ, ĩndĩ o makeyeheria makiuga nĩmarutire wĩra wao wa kũhĩtũkia mbeca cia tabarĩra matũra-inĩ na thirikari ya kaunti nĩyo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici. Rĩu atongoria mbunge-inĩ ĩno moigĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ya Nyeri ikinyũkie ikinya nĩguo mũingĩ ũtige kũnegena amu marĩ a mbere kũhĩtũkia bajeti yao ũkĩringithanio na kaunti iria ingĩ. We as member of this assembly, second assembly of the Nyeri, what shall we tell our people? No kĩũria kĩnene nĩ atĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2019-2020 ũtigĩtie mĩeri 3 tu ũthire, na hahu nĩ atĩ tabarĩra ici ciaya gũkorwo itakinyanĩirio na mbeca ici cigũcoka kũrĩ thirikari nene. Hihi Wanjiku wa kaunti ya Nyeri akũrora na kũu. Ngĩriboti na Kameme TV kuma cikaro cia mbunge ya kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.